Ngatho cia mwanya mwirori wa Gikuyu TV na makiria muno ngatho cia mwanya kuri muruna wakwa Kiruma kana Titi ni ugo watutwarithia na mbere na wakindigira mwaro nani niguo ngitwarithia na mbere ithaa riri ria kwambiriria thaa 3 nginyagia thaa 4 tukorwo tukinyitanira na mwiroreri tukorwo tugithoma maundu meri matatu megi maundu maria marathi na mbere kuhanika guku bururi na makiria maundu maria marakorwo magithukia mbeu njithi guku bururi-ini muthenya wa umuthi gateka muno ne gukorwo ati ni muthenya wa Jumatatu na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwarahura na gutuhe ugima mwega wa mwere reke nguririkania ati ugima mwega wa mwere niguo tongoria wa bata muno wagire no gukorwo ugitira muturire-ini waku riria wokira wina ugima mwega wa mwere ririkanaga gucokeria Ngai ngatho niamu ni andu aingi muno makomaga maribitari angi makoma mena kierigiro gia gukira na magekora matinokira rucini na rio taraturwo ni handu ri ririkanaga kwira Ngai ni thengio ni undu wa undu ucio wa gukuhe mihomo onogima mwega wa mwiri gitikira kunyitarira nanie o ndagika 45 ciukite tukorwo tugithoma maundu maingi muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu na turikoragwo tukirumbuia mbeu njithi guku bururi-ini Oguo muthenya uyu tugukorwo tukiaria na mugeni wa mwanya muno uria ukoragwo tuthomithia maundu megie drug abuse uria ni undu uria urathi na mbere gutherema guku bururi-ini na makiria kuri mbeu njithi aria marathi na mbere gutumira ndawa cia kurevia ni undu wa kwaga mawira kana nikinia gukorwo agitutariria nditikiria ngunyitio geni ni njitikaga wa Mbui wa Mwangi na ucoke unjitikiria nyitio geni mugeni witu wa muthenya wa umuthi etago Dagitari Kalechi. Dagitari karibu sana. Asante sana. Good morning. Morning. Kuria woimba kuhana ate? Acha ni kwega. Mbura kimera ni kiega. Tiga no ngigi cira gituika no iroka cingirite thiini wa Mount Kenya region na hinya muno. No na thirikari to ni take part. We are happy ati ni reduce power yacio. Na nitukugia na magetha manene muno. Niguo. This time. Thengi muno ni undu wa gwitikira guka guku gwa Gikuyu TV tunyitanire nawe muthenya wa umuthi wita Dagitari muthenya wa Jumatatu tukorwo tugithaitira mbeu njithi guku bururi-ini na wita Dagitari muthenya wa umuthi ndakorwo ngimenyithia mwiroreri witu tukorwo tukimurika uhoro wigie ndawa cia kurevia kana drug abuse makiria kuri mbeu njithi guku bururi-ini kuringana na riboti iria iriga kurekererio mwaka muthiru kuonanitie ati gicunje kia 70 hari igana hari mbeu njithi nio makoretwo makihuthira ndawa ici cia kurevia ndioi kana ni undu wa kwaga mawira kana niki ni thaa ici andu othe marauga economy ni thukite ndioi niki wa mbere ri no nyende utumenyithia atiriri drug abuse niki thank you nida mugeithia inyuothe eroreri ona mwiroreri as individuals na riu ihinda riri ingienda tuingire maundu ma ko understand dawa cia kurevia ni kuga atia na dawa cia kurevia kana drug abuse kana the act of drug abuse ni uhoro wa kuhuthira kindu gekira mwiri-ini waku gikarehe kindu gitagwo poison gigaguthukia ciega ciaku especially ciega kiga ta brain na itanaria muno uhoro wa poison na dacieta poison ona korwo imwe ngwari uhoro wacio ni positive drugs positive drugs ni tairia tuheagwo thibitari kana iria tuguraga over the counter ugathi ugetia ukauga ndirario ni mutwe nengere ndawa eno icio tuciitaga over the counter drugs na ndwagirirwo ni gucihuthira na njira iria itandikitwo packet iria wagura nayo na ndwagirwo ni kuria nginya mwene pharmacy kana mwene chemist kana ona mundu urio kuhete na dawa cio positive drugs ndo mwaka umenye ona cio cithia kuraga some organism within your body iria iraguthenia ta bacteria germs na ringi virus na kindu ta kiu uguo koguo nawe no cikukuraga kindu koguo ciagirwo ni kunyuo na githimi undu utekuhuthira uru tondu wahuthira uru no uciike overdosing no uciike no uteki iria expired drugs ta ingi mraigwa iratoragwo mabururi mangi na guku mwena wa Uganda na kuria kungi ikanyitirwo njira-ini na imwe no ikorwo ci counterfeit ingi no ikorwo ci
ithondeketwo illegally na guku street ni na ku thiini muno na dawa icio no ikurehere mathara maingi muno ungicimenyera tondu nacio no ituma mundu koguo tuga mundu akanywa iria andikirwo hau packet-ini kana mundu urakwenderia agagutaririo ri ihuthagirwo no ndugathiege kugura ati to ni irendio nduka-ini iria ki ni dawa twitaga the prescribed drugs icio nacio you must be given by a professional a doctor a clinical officer somebody who knows about drugs na andu angi ta nurses aria metikiritio icio ni positive because they are used for treatment no ni gwenda uririkane we mwiroreri kana mutwiroreri mundu uyu dawa iretwo positive ena hinya tondu ihenagwo ni board etagwo Drugs and the Poisons Board niki kiratuma thirikari yuge Drugs and the Poisons Board tondu gutire mundu wirotha wa kwambiriria chemist kwambiriria pharmacy kwambiriria duka ya dawa kwambiriria tiga iria cietikiritio iria gwetire ndagweta ukabere cietagwo over the counter na ni na ciothe ciagirwo ni gukorwo ikiheanwo ni mundu professional tondu kuri andu riu mathia aigwe na kahoma kanini gathia kagura Piriton na Piriton is a prescribed drug ndwagirwo ni kunywa tahetwo ni ndagitari no tondu ndwitu riu mamenyerire dawa kuri ingi cietagwo designers drugs cithondekagwo ni company kuma mabururi manja tariu andu a kundu ta India ni mekite study muno tondu kuri andu aingi muno guku a India mekire study makimenya Kenya tutiyo guthondeka dawa iria turehagirwo kuma Europe na mabururi maria mangi ta America na kuria kungi ati ni cia uka gututeithia most of them ni very costly na ni ciumaga a lot of money koguo andu acio magithondeka nyamu magithondeka mathibitari na magicaria agent marihagwo mbeca ati ono ngikoe na kamurimu kanini ugatumwo kuria ukariha a lot of millions thibitari kuria ukariha ndege ukariha kiria kingi riu andu acio amwe mathiaga matiritwo kuu amwe ni mahonaga na angi matihonaga koguo nikio ari very important tugie na andu itu well trained na mena wendo wa bururi witu thank you ni ngwenda guka hari dawa iria ingi nacio ciendagio purposely for the sake of money na dawa cia kulevya ni nyingi muno twina twambiririe na iria twitaga negative drugs negative drugs ni dawa njitikirie ni thirikari kuhuthirwo ta thigara mira tirigo mundu akiria na nikio itanyitanagirwo tondu ndihitukitio thiini wa United Nations kiria anti-narcotic setup de twito kanina anti-narcotic no kindu tabangi iria koragwo na dawa nyingi muno thigara koragwo na minor drugs like 4000 over 4000 icio ciothe cikoragwo cigikira mundu maundu ta matatu kana mana tugicoka history-ini ya Kenya especially tondu ni njikite study na ndatigire wira wa I was heading a high school a secondary school in Muranga and a primary school, a big primary school githie back to university to Daystar University guthomera horo wa drugs na yarehirwo ni thukuru itagwo Kizito muthenya omwe thukuru ya iretu anake aria tondu yari mixed airetu makiuma dormitory mwana ikiuma dormitory yao magithie kwa iretu ciana 19 igikua na ciana 300 igituika abused by the same boys ungithoma Parent magazine ya September 1991 ni ukona rugano ru na principal iria kirwo interview ni ngatheti ya Parent magazine augite ati ciana icio boys ne vangi cianyuite koguo kunywa vangi kurehaga iundu itagirire na dawa icio ni irutaga wira ucio koguo angikorwo mundu wothe wi thukuru ni arenda gutuika wa gwiteithia
na wa guthoma ni agiriru ni gukorwo akimenyera kwaga kuhuthira icio twina ndawa ingi twitaga inhalants kana indo ta gum glue petrol iria iheagwo twana tunini niguo tuthukio brain ni andu mena umenyo uria mareka ni turi ingi twitaga cocaine cocaine na yumaga mostly yumaga mabũrũri ta Caribbean no itagwo cocaine na yumaga muti-ini kahuti getagwo kana herb itagwo coca plant na ni very very strong na ni tumaga mundu ekete no ndawa iria ihuthiritwo muno thini wa thi na yahuthagirwo ni thigari cia America thini wa Second World War etagwo iyo coca ni yahuthagirwo na ni hacokire hakioneke ngitagwo heroin heroin ni ndawa yumaga from kamuti getagwo poppy plant kama kana the biological name tumitaga Papaver minifarium na irutaga ndawa ta iruta ta heroin codeine crude opium na opiates nyingi muno na ciothe ni ihuthikaga igathondekwo tablets igathondekwo ndawa ya cream ya kwihaka wehoka ngothi some part and the others igathondekwo injectors na ingĩ cicinagwo mundu anyuage na kiria anyuage na nyamuno gwitwo anyuage ndogo agucage ainihirage ndogo icio ciothe itwaraga mundu stage ithatu stage ya mbere ya ndawa ciothe itagwo euphoria feeling ni gakeno keho kagiaga mundu system ya mundu central nervous system that is the spine thenie kiongo brain na organs iria ciothe citeithagiriria nyamu twitaga current ya mundu ya thitima tari ungihutia thitima he current ingiraga na igakugutha no kagwa na cio ndawa icio ni ciikiraga current iyo yathie thini wa meciria yahota kurehe one gikeno tondu ndawa ciothe ona icio cia thibitari ona icio cia over the counter citumaga mundu andago maundu matatu kwi ndawa irehaga nyamu twitaga depressant tuciitaga depressant idepressaga mundu na ni kindu ta alcohol ya njohi ici muona tunyuaga idepressaga brain ni kiona mundu ambiriria gucunganywa kana ukona ni arimwo ni kwaria communication ya brain organs tondu thini wa brain kwi organs nyingi muno ni kuri ingi itagwo irehagwo no ndawa icio ya kwaga kuigua ruo tuciitaga numbers they numb you ukaigua tariu riri urarutu igego he ndawa ya theca hari igego riri nducoka kuigua ruo ringi iyo ya nambu hindi yo watu can numbed that way nducoka kuigua ruo nayo iri ingi ni stimulants na nicio ciiragwo citwaraga mundu high ni ukugua yuthie kiuga high you are going highly you have to take it man na niguo ruwa makicinira no ndawa ici ciothe cioka thini wa meciria ma mundu ri si brain yaku ya battery oguo ri kana yatuika depressed ri cigutwaraga stage ya mbere iyo data euphoria stage iyo thini wa the language ya ndawa tumitaga is the trapping stage na trapping stage ri mundu agikuhe akwiraga ni ukumenya githomo muno ni ukumenya chemistry muno ni ukumenya physics muno ni ukumenya mathematics muno na ni uhoro wama hindi we excited you can do a lot of things no hore muvira without getting tired tariwa gikonenda wata ecstasy drugs igiciendagio tablets na igicietagwo roche 5 na igitwitaga maduya na ciethini wa market even here in Kenya na ni nyingi muno
ciothe nä igå kå hä kä ra gä othe wä ragwo ndagitari Yes. ndirona twambe tũrũgame oro hanini no nĩgetha tũgĩcokereria rĩ nĩ watũtarĩria wega mĩthemba ĩyo ya ndawa cia kũrebia iria youth ĩrakorwo ĩkĩhũthĩra gwa kahinda gaka gũkoretwo ngĩra mwĩroreri hau kabere-inĩ ndakorwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo gwa kahinda gaka rĩ ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra kana nĩkĩo kĩratũma maingĩrĩre kũnyua ndawa cia kũrebia acio nĩ anake na airĩtu ũgakora aingĩ ao nĩ makorwo makĩingĩra into early pregnancy ndiramenya nĩkĩĩ gĩtũmi nĩtũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ macio tũgĩcokereria gwa kahinda gaka rĩ reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ gũkorwo gũtũtarĩria ndawa icio na ũtũtarĩrie in depth maũndũ marĩa maragĩcũngĩrĩria gũtũma mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ irakĩingĩria kũnyua drugs hihi kana nĩ gũgĩkorwo mena peer pressure kana nĩkĩĩ maũndũ ta macio nĩ twacokereria ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria o kahinda gaka twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ tũthiĩ na mbere gũthoma na ngĩhoka atĩ nĩ woire karamu na karatathi nĩgetha ũkorwo ũkĩandĩka maũndũ macio tũteithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkĩũĩ nĩo atongoria a rũciũ na no nginya tũgerie gũthaitĩra mĩtũrĩre yao nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya